Ndũgamano cia ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ ũtuĩkĩte mũtugo wa o mũthenya, ambunge amwe kaunti-inĩ ĩno makĩambĩka mbara itarahoreka na gavana Kimani Wamatangi. Ndũgamano harĩ waki wa thoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika na ĩrĩa yacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na nguraro ĩgacora mbica ya kaunti kũnjanĩirwo ngundi nĩ njamba cia ũteti gũtarĩ ũrenda kũbucia mbere. Kumana na ndũgamano nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Kiambu matongoretio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a Kĩng'ara makoya mĩario ya ũiguano yambĩkwo gatagatĩ ka atongoria arĩa maratitimũrana, Kĩng'ara akĩrutĩra ona gũtuĩka ndaraca ya ũiguano. Wa mbere niĩ nĩ ndaugire na nĩ ngũcokera rĩngĩ haha nĩ nderutĩire niĩ ta mũmbunge wa Ruiru gũtuĩka mũhoria wa mwaki, koguo nĩ ngũgeria kuona atĩ mwaki wa Kiambu nĩ wahora nĩgetha tũhe wĩra kamwanya. My humble request to the leadership of this county, please respect each other. Let us have a conducive environment. Let not our differences spill to wananchi to create disorder and disharmony among the people with it. Mũtongoria wa arĩa aingĩ ũrĩa nowe MCA wa Kalimoni Godfrey Mucheke agatarĩria ũhotekeku wa ndũgamano cia kaunti ĩno gũcũngĩrĩria gwĩkururia harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twende kwa vita. Tunaenda kuomba ya kwamba tuachwe tufanye kazi yetu. Kama ni mimi kazi ya soko ni ya MCA, tuachwe tufanye kazi yetu. Mheshimiwa, tujengee mapolisi, mashule ya primary, si tukusaidie na hizi ndio maana gani watu wa Juja. Nafanya kazi yangu. Kwa nini kuja nishikwe, niwekwe ndani? Nikifanya kazi yangu kama mheshimiwa. These people expect us to give them leadership. Let us not let them down. Na ni mwito wa rais hata kwa ujumbe wake, wacha viongozi tushirikiane tujenge nchi yetu. Ogikoro-inĩ gĩkĩ ya MCA ya matongoretio nĩ MCA wa Wĩteithie Mwĩbĩri Ngũgĩ nĩ maikĩtie ihoya rĩa kwaga gũthagathagio kwa MCA wa Kameno Peter Mburu, kũrĩa Mburu ateteirwo atĩ we nĩ mbara akoririo wĩra-inĩ wake na wadi-inĩ yake. As a speaking, Mburu ako headquarters ya DCI na hana makosa alifanya, alikuwa anafanya kazi yake na akashikwa akawekwa ndani. Tunaomba kuomba kwa sababu najua uko na uwezo, County Commissioner. Mburu anafaa aachiliwe, arudi kwa kazi yake ya kawaida, asaidie watu wa Kameno. Ukiitwa police station ama ukiitwa kwa DCI haimaanishi kwamba you are condemned. You are being invited to give part of your story. If there are issues ambazo zinakuhusu, ambazo zinavunja sheria, utapelekwa mahakamani. Na mahakamani utajieleza. Kama ulivunja sheria, basi utaenda kwa karani kwa prison. Kama hukuvunja sheria utaambiwa enda nyumbani. Ndũgamano cia waki wa thoko hamwe na mĩgũnda ĩrĩa ĩgirithanagio na kaunti ikoneka gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ndũgamano cia atongoria kaunti-inĩ ĩno. Rĩu kĩhonia gĩacio gĩgĩtigwo o ta thimũ ĩtarĩ ĩrona wa gũthimũra. Harĩ Nyakame TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.